So anaenda shule leo? Yeah, he's going today. Moses Fundi uria wititwo cukuru wa sekondari wa Kangaru na wina kiroto gya gutuika ndagitari ndanahota kuitha gikeno giake kuonania aratete mwihoko thutha wa kuhoya uteithio kuma kuri bengi ngurani guku bururi-ini na ndaronaga nginya riria bengi ya KCB iraiguire kiriro giake. Fundi akiuga hinya wa kwirutaniria mathomo-ini make umanaga na mathina maria agereire kuona ni mwana wa ngoriai na nyina ari na wathi wa maguru kumana na ndwari iria angenda kurigita kiroto giake gya gutuika ndagitari giakinyanira. Murutani munene wa thukuru iria Fundi arathomagira ya County Primary School Grace Wangui augite murutwo uyu ni mwinyihia na mwathiki kuri andu othe nginya aruna ake undu uria uracungiririe maumirira mega kigeranio-ini giake. He is a reader in waiting. He is the one who is going to uplift this family, the family and the community at large. Urugamiriri munene wa bengi ya KCB mwena wa Embu Charles Mukunya augite arutwo aria marabatara uteithio wa kimuhuko ni aingi muno na bengi ndingihota kumathomithia mari othe na akoria andu a wendi mwega makorwo makirutira guteithiriria ciana iria iri na ukunderu wa mihuko. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Nyambura.